Tuka Pangani no kwĩgucia o hanini, wona yellow ũgakĩmenya nĩ gũgĩthiĩ wega ta wega. Ũgagĩthiĩ ũgakĩona ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Professor Wangai Maathai Road ĩragĩthiĩ ĩgĩtariĩ, na mwena ũyũ nĩ ũroneka ndũkĩrĩ na jamu nene. Haha ndũgũkĩona mũthĩanĩrĩro, nĩ gũthiĩ nywee cibi ũthiĩte ũkĩte rĩu ũkĩingĩre nĩgetha ũkĩingĩre mwena wa town. No harĩa Premier Club harĩa ũguo rungu hau ũguo nĩ haroneka hena jamu o nini, no akĩhĩtũka hau gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Twakinya icigĩrĩra cia mwena wa Parklands Forest Road, na tũkĩambe tũkĩrore mwena wa Limuru Road ũrĩa naguo ũgĩtariĩ. Limuru Road nĩ ĩrananio ũmũthĩ kama kawaida kĩrĩ na mũthĩanĩrĩro harĩa area cia Parklands Avenue, na nĩ harĩa he thoko ya City Park. Na nĩ ũrakĩona ũrĩa naho hagĩtariĩ, nĩ mũthĩanĩrĩro pole pole. Third Parklands Avenue wakĩona, na ona Fifth Parklands Avenue harĩa City Park, jam ĩyo yothe ĩnyitanĩte wega ta wega. Na thondũ hakĩrĩ nginya na thukuru ũkĩrĩ hau ũguo, thukuru wa kĩndũ gĩtwo Aga Khan thutha ici ngwĩciria. Anyway, aya twagĩthiĩ wega ta wega nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩmũrĩke icigĩrĩra cia kĩndũ gĩgwĩtwo Ojijo Road ũrĩa gũgĩtariĩ. Nĩwakĩona ũrĩa gũtariĩ kũrĩa mwena wa Forest Road, nakuo kũrĩa mwena wa rĩu tũrore Ojinjo ũrĩa gĩtariĩ nĩgetha tũkĩingĩre kĩndũ gĩgũgĩtwo Waiyaki Way. No mbere ndaya ũũ nĩguo ĩgĩthiĩte Thika Road ĩgĩthiĩte na mbere ĩgakĩingĩra ĩgagĩũka ĩgagĩũka nginya rĩrĩa wagĩkinya harĩa Ojijo roundabout, na ũgagĩkorwo ĩkĩrĩ na mũthĩanĩro o mũnini, ndũrĩ mũnene mũno makĩria harĩa roundabout -inĩ. Na ũgakĩona icigĩrĩra ikĩrĩ na yellow, ũgakĩmenya ĩragĩthonga pole pole, ũgathiĩ ũthiĩte wega ta wega nĩgetha tũkĩrore nakuo kũrĩa mwena wa Uhuru Highway, tũgĩkĩingĩra kũrĩa mwena wa Waiyaki Way ũrĩa gũgĩtariĩ. Nakuo nĩ ũrakĩona nĩ gũthiĩ nywee, at least harĩa tũrakĩona kamera citũ yagĩtuonia gũtikĩrĩ na traffic nene. No harĩa ũguo mwena wa Riverside nĩ ũrakĩona nĩ hakĩrĩ na gũkĩgucia nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo gĩkĩhauka gagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Riverside. Na ngwĩciria hau mbere naho ũtanagĩkinya ũgakĩona hakĩrĩ na mũthianĩro kana mũthianĩro ũragĩũka kũnyitana naguo harĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Riverside. No mbere ĩyo ũtanagĩkinya hau nĩ gũthiĩ gũthiĩ nywe wega ata wega, gũtikĩrĩ na traffic nene ũguo mũno makĩria. Haha hena gĩcigĩrĩra kĩrakĩonania nĩ kĩrakĩgucia na ũgagĩthiĩ wega ta wega. Tũgakĩingĩra kũrĩa mwena wa University Way, naho harĩa roundabout-inĩ ũgakĩona harĩa nĩ harabatara ũkorwo na wetereri tondũ jamu nĩ ĩkĩnyitanĩte gũkĩnyitana, na wakĩona wakĩhĩtũka hau nĩgetha ũthiĩ ũkĩjoin kĩndũ nakĩo gĩgũgĩtwo harĩa Kenyatta Avenue roundabout. No wakĩhĩtũka haha harĩa Uhuru Highway harĩa hatikĩrĩ na thĩna mũnene, ũgagĩcoka ũgagĩthiĩ harĩa Kenyatta Avenue, ũkona harĩa ũrĩa hagĩtariĩ hena mũthĩanĩrĩro harĩa ũrĩa hagĩtariĩ. Nĩ ũgũbatara gũkorwo na wetereri harĩa wakinya harĩa Kenyatta Avenue roundabout, ũgagĩthiĩ wega ta wega. Nĩ ũrakĩona wahĩtũka hau tigo hau roundabout-inĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkĩrĩ na mũthĩanĩro. Ũgũcoka ũke harĩa icigĩrĩra-inĩ cia harĩa Harambee Avenue gũkĩingĩra ũguo mwena wa kũrĩa Uhuru Highway, kũu nĩkuo ũgũgĩkorwo ũgĩcemania na jamu harĩa Haile Selassie. Naho nĩ ũrakĩona nĩ hakĩnyitanĩte mũno makĩria, koguo ũgũbatara gũkorwo ũgĩkĩrĩ wetereri. Kũrĩa nakuo Mombasa Road ũgakĩona ũrĩa nayo ĩragĩthiĩ na mbere ũrĩa ĩgĩtariĩ, mũno ni wa pole pole, gũkĩrĩ na icigĩrĩra ikĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo traffic. Lakini kumbuka wĩ kũrĩa mwena wa Mombasa Road no ũkĩũrĩre jam gũkĩgerera kĩndũ gĩgwĩtwo express way ũgagĩkinya harĩa Bunyara Uhuru Highway roundabout, naho nĩ wakĩona ũrĩa na hagĩtariĩ na gĩcigĩrĩra kĩragĩkĩgucia, na ũgakĩhĩtũka hau ũgathiĩ ũgĩthiĩte wega ta wega. No hakĩrĩ na gĩciko kĩrakĩgucio hau o kĩnini, but wagĩkinya harĩa Mombasa Road no wĩrĩkie na gũkĩgucio, ũgacoka ũgagĩkinya harĩa Lusaka Road. Haya, ũgakĩona Lusaka ũrĩa agĩtuithia Lang'ata, icigĩrĩra ciakuo harĩa Nyayo National Stadium nĩ ũrakĩona ũrĩa gĩtariĩ. Tũgakĩnyita barabara ya Lang'ata Road tũmĩrĩke ũrĩa gĩtariĩ, nĩ ũrakĩona at least harĩa kamera citũ ĩragĩtuonia gũtikĩrĩ na mũthĩanĩrĩro mũnene wa ngari, nĩ kwenda gũthiĩ wega ta wega. Wagĩcoka harĩa Lusaka Road nayo wakĩona harĩa roundabout-inĩ ũrĩa hagĩtariĩ, ũgakĩnyita Lusaka Road ũthiĩte wega ta wega, ũgagĩthiĩ ũgagĩthiĩ ũgakĩona Lusaka Road ũrĩa ĩgĩtariĩ nginya harĩa roundabout-inĩ, nayo ũgakĩona Hau hatikĩrĩ na mũthĩanĩrĩro mũnene. Nĩ gũthiĩ ũhĩtũkĩte hau ũthiĩte wega ta wega. Dunga Road nĩ wakĩona nayo ũrĩa ĩgĩtariĩ. Koguo harĩa wakinya icigĩrĩra icio kũu nĩ gũthiĩ wega ta wega tondũ jam hau nĩ wakĩonania ndĩkĩrĩ kuo mũno makĩria. Ũguo nĩguo barabara citũ igĩtariĩ kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Lusaka Road. Koguo wĩkĩrĩ mwena ũcio no ũkorwo ũgĩgĩbanga ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Mombasa Road no ũrakĩona ũrĩa gĩtariĩ na thiĩ kanyitana bumper to bumper, but expressway kama kawaida nĩ nywee. Mombasa Road nĩrakĩonania ĩkĩrĩ na icigo inyitanĩte kana ithianĩrĩire mũno makĩria, koguo nĩ ũgũbatara gũkorwo na wetereri ũgĩkĩhũthĩra barabara ĩyo. Kũndũ icigĩrĩra imwe ironeka nĩ ikinyitanĩte mũno, ingĩ igacoka igagĩkorwo ikĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo yerũ ũgagĩkinya harĩa kũrĩa mwena gũkũ guothe nĩ Mombasa Road na nĩrakĩonanio mwendo nĩ wa pole pole, ũgacoka ũgakĩhĩtũka handũ ũgagĩthiĩ ĩgĩthiĩte. Koguo ũguo nĩguo mwena wa Mombasa Road gũgĩtariĩ. Koguo we ũkĩrĩ mwena ũcio nĩ ũgũbatara gwĩbanga ũrĩa gũkĩagĩrĩire, na ũngĩkĩremwo ũkorwo ũgĩkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo express way nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinya kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Tũgakorwo tũgĩkĩtiriha hau, na ũguo nĩguo barabara citũ igĩtariĩ. Na ikereka rĩrĩ ngwenda kũnengeria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro nĩguo ĩmwe twa ĩmwe kwa ĩmwe tũrike nginya thĩinĩ wa ndereti itũ twarie ciĩgiĩ ũteti, ciĩgiĩ ũtongoria. Maũndũ nĩ maingĩ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩgĩkũnjũra na mũno makĩria nginya ũteti wa kĩrĩma. Nĩkĩo ngũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Na niĩ ciahanda thaa 2 no ndĩcokereria tũnyitanĩre na Reverend Ben ũmũthĩ, no tũkĩruga thĩinĩ wa nyũngũ yarĩ kĩratha, no kwa ihinda rĩrĩ gĩtang'a kĩa Mũrang'a atũtirithie thĩinĩ wa ikereka rĩũkĩte. Ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Oh yes, thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda macio mangĩ twakĩgĩa namo na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo, tũgagĩcokeria mwathani ngatho nĩ kanya kau agĩtũhe. Ĩyo ngatha nĩ ya kũrĩa mwena wa Kiambu, kũu harĩa Runda hau ũguo, ũngĩthiĩ ũguo wĩtane hau ũguo, kũu gũtianagĩrĩrwo mũno hau ũguo we. Na nĩ thengiũ mũno makĩria ũmũthĩ na maũndũ maingĩ mũno atũharĩrĩirie, no igua no tũrĩrĩa mũthĩ mũthenya ngwĩraga Thursday koragwo ĩhoreire wega mũno makĩria. Mbere ya kwamba kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria, maũndũ maikarĩte atĩa, tondũ nĩ ndaigua Mheshimiwa Kĩmani megũthiĩ kũhũra ngobu na haha Nyĩrĩ na Mheshimiwa Koimbũri na kai anangandionio Mheshimiwa Kĩmani tondũ ndauga ũguo. Okay, tũkwaranĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter kana kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugakwarania nĩ kwendana no tigũgĩtua cira. Twĩna Mheshimiwa Kĩmani Ngũnjiri thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ marĩa kwanagĩa atĩa, marĩa mekuo na marĩa tũtanyĩte. Mheshimiwa George Koimbũri kuma kũrĩa mwena wa Juja, na andũ mararia mũno cia matangi, ĩ barabara ya matangi, na ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcira twĩ nake thĩinĩ wa studio. Karibuni sana nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩgĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, nĩ tondũ tũkiuga kwaranĩria nĩ kwendana na tũgĩtua cira. Mheshimiwa Kĩmani, nĩ ngwamba kũnengereria mwaro mũrigani ũkĩrĩ tha. Ĩĩ nĩguo. Getha ũgĩtwĩre Naikuru kũhana atĩa na Nairobi. Nĩ tuona wĩ wa Naikuru, Naikuru no nginya ũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no mũno Nairobi nĩkuo tũgĩũkaga nĩgetha tũgĩ Well, nĩ kwega na njambe njokerie andũ a cambĩki aitũ a Kameme nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Nĩ tũkoretwo na twĩ nja tũgĩthikĩrĩria ibindi nyingĩ cia Kameme na nĩ ikoretwo ciĩ njega cia gũthomithia andũ na cia kũbanga maũndũ marĩa magĩrĩire. Na rĩu ithuĩ twĩ haha na mheshimiwa, ti kuga nĩ ithuĩ tũĩ mũno, nĩ kanya twĩ nako ga kũhota kwaranĩria. Koguo nĩ wega onao magatũheaga ũrĩa mareciria nĩgetha tũkamenya tũrorete kũ na tũreciria atĩa, tondũ nĩ kũritũ. Ĩĩ, the word in line. Ĩĩ, nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ. Ĩĩ. Ĩĩ, hau no mũhaka twĩkĩre ũkurure nĩ kũritũ. Ĩĩ. Ĩ? No rĩu rĩ tũkũritũhania nakuo o ũguo kũhana, tondũ tũtikĩrĩ kũngĩ twĩgĩthiĩ. Na njuge Naikuru nĩ kwega, twĩna irio tũrahanda, mbura nĩ ĩroka wega, tiga tũreciria nginya El Nino ũrĩa thirikari ningĩ yacokire ĩrauga. Rĩu nĩ tũrahanda mboco, nĩ njega mũno mũno. Kũngĩthiĩ ũguo tũgũkorwo twĩna Igetha tũtarĩ twakorwo twĩ narĩo rĩa mboco. Ona mbembe tũikĩtie no tũtikĩũĩ kana mbura nĩ ĩgwĩthiĩ nginya kĩrĩa, but nĩ kwega tondũ kũraura gũgakĩa, gũkaura gũgakĩa, na rĩu gwitũ nĩ kwa ũrugarĩ, rĩu irio igoka ciambatĩte na kĩ na hinya mũno makĩria. Na njuge nĩ tũkeneire Ngai nĩ tũragethire, ona okorwo tũtinagetha wega mũno, tũtiagĩte o kanyamũ tũngĩka atĩ tũngĩrĩa. Na andũ a Kambũri mokĩte gwakwa mũno, mabebe mothe ma ng'ombe marakua mothe, mĩcakwe marakua yothe, gũtirĩ kanyamũ, rori kũihũtũkana kũhũtũkana. Ĩ andũ aya, andũ aya nĩ hatari. Aya ithuĩ tũtiũĩ mahuti nĩ kĩ moma magethwo, mĩcakwe tũtiũĩ nĩ kĩ, no rĩu nĩtũmenyete ona ithuĩ. Nĩ mbia. Nĩ mbeca. Mbeca. Thank you. Mheshimiwa Koimbũri, kwerwo atĩa Juja? Juja nĩ kwega, kwĩna thayũ, gũtirĩ mboco nange. Njoe kamweke gaka ngeithie athikĩrĩria othe a Kameme TV, eroreri arĩa tũkoretwo nao mũno mũno mĩtambo-inĩ, na makĩria andũ a kũrĩa gwakwa Juja. Ndĩmwĩre no tũrathiĩ na mbere na no tũragĩthiĩ na mbere gweterera Ngai, nĩ tondũ kaba gweterera Ngai na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndaigua nĩ wagweta kaũndũ kega mũno gakoniĩ bara ĩkoretwo ĩkĩnegenerwo mũno kũrĩa Matangi, Kimbo Matangi, na to ĩyo ika, hena bara ĩngĩ harĩa ya Wĩteithie Market gũthiĩ Maraba. Bara icio hamwe na ĩngĩ ĩ Mũrera ciĩkĩrĩtwo rami nĩ county government. Na county nĩ ũndũ wa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ya gũcenjania magavana, andũ acio kana contractor arĩa marutire wĩra ũcio magakorwo matarĩ arĩhe na magathiĩ magoti-inĩ kũgeria gũkinyĩra mbeca ciao. Ona ongorwo wĩra ũcio nĩ warutirwo na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ leadership ĩrĩa yarĩ kuo kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ndĩahotire kũbuatĩrĩra wega ũhoro wa contractor akĩrute wĩra mwega. Ũma nĩ atĩ bara icio ciothe nĩ thũkangu, nĩ nyenyũkangu rami icio ciothe, na Ngai nĩ aratũteithirie mũno nĩ ũndũ wa gũgĩteta na kũbuatĩrĩra andũ akwa nĩgetha maikare wega. Tũraruta bara icio thĩinĩ wa county government. Thaa ici tũraria nawe Maina, ciĩ thĩinĩ wa national government, na ndĩraciheire mbeca kũgerera KERA. Thaa ici ciĩna contractor maratenda wĩra ũcio, ciĩ system-inĩ ya KERA. Andũ mangĩingĩra website-inĩ itũ ya KERA ya Kiambu nĩ megũcikora. He bara hete mirioni 7, he bara hete mirioni 6, he bara hete mirioni 5, kũringana na mathĩna marĩa mena bara icio. Ũguo hivi karibuni bara icio nĩ igwĩkwo ukarabati, nĩ igũthondekwo, nĩ igũcokio ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo, na county ĩrwo ĩtigane na wĩra wa rami tondũ ndĩrahota gwĩkĩrĩra andũ rami ĩgũkorwo ĩ standard, bara ĩgũtũra mĩaka mĩingĩ, tondũ mareka kaũndũ tarĩ kũhaka mahaka bara rangi njirũ nĩgetha gũgĩtuĩke nĩ ekĩra rami. Ko no kũhoteke bara ciothe cira upgrade na njĩra ĩyo ya gũtuĩka cia rami, niĩ ingĩũria thirikari yehererie county government ĩnengere national government, tondũ national ĩna mbia cikũigana gwĩkĩra onongorwo nĩ kilomita 2 kana 3 rami, tũthiĩ o kahora no tũkaruta wĩra mũkinyanĩru, wĩra mwega, wĩra andũ megũtũra monaga nĩ warutirwo. Nĩ wega mũno makĩria. Twakĩigua rĩu kũrĩa Matangi andũ a Juja rĩu mbara nĩ yathira, barabara mweterere yakwo, tenda nĩ nyanĩrĩre, mbeca ciĩkuo, tiguo thũ ire thũ. Aya, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Atĩrĩrĩ, hi ngakĩrĩma ona he handũ kwĩte ti kwega na nĩ mĩena mĩingĩ. Nĩ twambe tũthiĩ Mĩrũ. Nĩkĩ gũkũ nakuo Mĩrũ, mũhecimiwa? No tarĩ gĩkĩũru tondũ rĩu rĩ gavana rĩa kerĩ ona ataninĩte anga kĩ? Well, ndikĩrĩ wa Mĩrũ ĩ, no ngĩrĩ o mũteti na ndĩ mũndũ wa kũrora maũndũ na ndĩ mũthuri, na twanakorwo twĩkuo ĩ, tondũ ona ũhoro wa magavana ũcio ũkĩambĩrĩria 2013 rĩ, nĩguo ndatonyire mbunge, koguo nĩ twa mũno gũthondeka structures nyingĩ na kĩ. No ũhoro wa Mĩrũ nĩ ũrehete ngahĩha nene mũno makĩria, tondũ rĩrĩ mbara ici ciĩkuo rĩ nĩ nene mũno makĩria. There must be a reason nĩkĩ mbara ici cianeneha ũũ. Internal force kana hihi arĩa nao makuhagĩrĩria kwenda itĩ icio na kĩrĩ, kwĩna maũndũ matarathi wega. No naguo rĩ, gavana we mwenyewe rĩ, what is the problem? Katangĩhota kwĩbanga, katarĩ mũteti, ahote kwĩbanga? Mũndũ ebanganagia na ũrĩa kũha kũhana. Na ũrĩa kũhana. Eh? Ningĩ rĩu rĩ, one of the point, I don't know why, kana no ĩgĩkorwo ona kũndũ kũngĩ na yarĩ o ũguo, gavana athurwo nĩ atigane na mũthuri wake, nĩ athiĩ mĩcemanio yake na eke maũndũ make ta gavana we mwenyewe. Mũthuri macemanagie mũciĩ na bedroom na kũu na maũndũ mao na kũu, no mũtumia akorwo we mwenyewe nĩ gavana, nĩ athiĩ na leadership, because now nĩ wamenya hau he maũndũ maya. Meri. Mũthuri ana protection ya mũtumia, no mũtumia nake rĩ, nĩ ekwenda protection ya ũteti. Koguo no mwaka akorwo ena leadership yake ya gũtongoria kanyamũ kau, kanyama kau kaumbũri gatiũkaga wega, gatiũkaga wega. Ĩ tondũ rĩu rĩ, ndĩrona ka mũthuri rĩa ũkenda kuonania, ehe, niĩ nĩ niĩ, Nĩ njathanaga gũkũ. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩkĩ na interpretation nayo ya andũ aitũ rĩ, ĩkoywo na njĩra ĩtarĩ kĩ, ĩtarĩ njega. Mũtumia, yes, ona ũngĩona ona aya magĩkoragwo mekuo, ona ũngweta president na kĩ, it doesn't go with the wife atĩ nĩwe maratinda nake all the time, eh? But there is a time for that, ongorwo nĩ mahoya, ongorwo nĩ ũndũ wa gwĩka kaũndũ kana ka mũingĩ marĩ othe, that is something else. Tondũ nake rĩu tũtingĩkiuga atĩ mũtumia ndagĩkorwo na mũthuriwe, kana mũthuri na tũtikiuga ndakorwo na mũtumia, but too much atĩ o hingo ciothe haha rĩ, na rĩmwe ngona ĩkĩrĩte ngita. Atĩ he tũrwĩmbo ainaga twa ndemano. Ĩ, tũrwĩmbo twa akaina, tũrwĩmbo twa ndemano. Eh? Ĩ, andũ tiega, andũ matiendaga ũguo. Reka ngwĩre, you must be careful ũgĩtongoria raia. He maũndũ maingĩ mũno na njũĩ Kaumbũri nĩ amenyete ũguo. Rĩu makoragwo makĩrora nginya mũthiĩre waku, mwĩhumbĩre waku, mũrĩre waku, maũndũ mothe makoragwo makĩrora, na nĩ andũ very interesting. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu Kaumbũri angĩkorwo anine mĩaka yake rĩu ta wagĩthiĩ 10, anine 10 rĩ, age gwĩteithia rĩ, akahũrwo mauge atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩre ũngĩeteithia. Kaumbũri na imwe nĩ gwĩteithia. Kaumbũri na imwe nĩ gwĩteithia. Ona tũmũhete. You see, meaning ya Kaumbũri na imwe gwĩteithia rĩ, nĩ ĩrĩkũ? No, you don't understand why. Ningĩ rĩu Kaumbũri eteithia mũno rĩ, ningĩ rĩu rĩ, ũyũ nĩ etĩire, ũyũ nĩ ehumbire wega mũno, ũyũ nĩ akora, tũũndũ tũu rĩ twĩho, no ũtongoria-inĩ tũtiagaga, but the governor should take the leadership. Nĩ thoni mũno kuonekana tarĩ atumia marahũrwo. It is not a good picture kuonekana ũguo tarĩ atumia marahũrwo, because mĩrũ rĩu magĩgacoka gũ stabilize, ona kana rĩu ũyũ ehera, magĩgatuĩka gũ stabilize mĩaka 3 nĩ kana nĩ 3 kana 2 nĩ mĩthiru. Maũndũ marĩa mangĩekire matineka atĩa, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũngĩhũtũka ũmũthĩ, kana rĩu ũrĩa twaria ũmũthĩ nĩ wahũtũka, tũtikaũrikaba rĩngĩ, ũcio nĩ wathiĩ. Koguo rĩ, nĩ ũndũ very sad, na nĩ ũndũ ũkwenda kũrorwo na njĩra njega, na ngarigwo kaĩ andũ matangĩikara thĩ marĩrĩrie mamenye nĩkĩ, nake gavana etĩkĩre, don't go head on, tondũ all the time when the governor goes head on, leadership yake nene nĩ MCAs. MCS. Acio nĩo leadership wake. No tũrĩa president ona igua agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ, anyitagĩrĩrwo nĩ arĩa mbunge, tondũ aya nĩo rĩu mena maũndũ mothe mbunge, kũhĩtũkia sheria na kĩ. Koguo no mwaka president akorwo na dialogue njega mũno na MPs na gũthikĩrĩria mathĩna mao, okorwo nĩ ta tũbara ta tũu ndaigua ũkĩgweta. Rĩu bara icio gũcenjia kũruta gwa county gũtwara national government na iheo mbeca ti raithi, no angĩkorwo wĩna uhusiano mwega na thirikari rĩ, nĩ ũkũhota kũiguithia bara ici rĩ nĩ igũtũnina, no tũteithie ciũke. Maũndũ mothe rĩ, nĩ discussion. No I would say I'm so disappointed, tondũ ũhoro ũcio wa Mĩrũ gũka rĩngĩ, ũgoka rĩngĩ, nĩ ũhoro wĩna tha, na tũtingĩenda gũkorwo bũrũri witũ all the time wĩna mbara. Ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ iritũ ũrĩa ngugĩte, tũtikũni mbara ya thĩiniĩ, tũrũe mbara ya nja. Mbara ĩrĩa ĩ nyũmba rĩ, twambe tũtigane nayo kaumbũri, twambe tũrũe kĩ? Mbara ĩrĩa ĩ nja. Ĩrĩa ĩ nja, tondũ ĩrĩa ĩ nja rĩ, nĩyo nene. Nĩyo nene. Ya economy, ya maũndũ marĩa mangĩ me mbere, ya ũkabira ĩ igũrũ mũno. Ndũkahenio nĩ mũndũ, na mũndũ ũkũhenagia atĩ gũtirĩ ũkabira. Ciagĩthire cia ũkabira. Ũrĩa tũhunjagia tiguo kũrĩ ground, aca. Ĩhĩ, nĩ kũhunjia tũhunjagia. Ndũĩ kũrĩa andũ moyaga ibuku Bibilia akahunjia, no arahunjia ibuku ainamanĩtie ũguo, Bibilia ainamanĩtie. Rĩu we nawe kagege wĩikarĩte harĩa rĩ, ũgagĩthikĩrĩria maũndũ mareka atĩa, no maũndũ mau mauma mũtwe wa mũndũ, ti Bibilia. Ti Bibilia-inĩ. Ti Bibilia-inĩ. Nĩ tũkwenda thayũ. Tũkwenda twambe twĩbange maũndũ ma economy, maũndũ marĩa mekuo maroka mega ma ngirigaca na kĩ na kĩ, marĩa thirikari ĩrarehe kũu macinani, twambe tũtingatĩre maũndũ macio. Oho. Mheshimiwa Koimburi, we ũrona tarĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ tondũ ikereka rĩa mbere mũndũ wĩtwo Kawĩra Mwangaza nĩ athiĩ Senate, nĩ acĩvwo nĩ Senate. Rĩu ningĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ wa ũcio arĩa othe MCAs arĩa othe marakinyi marethiĩte thĩinĩ wa mbunge othe maraugire nĩ ainũke. Ke njuge ĩno nĩ mbara ĩkoretwo ĩkuo, tondũ ti mbara ng'eni mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ ti rĩa mbere gũgĩkorwo tũkĩ impeach governor. Nĩ gũkoretwo gũkĩ impeach magavana nginya gũkũ gwitũ Kiambu. Na ũngĩrora mũno mwena wa Meru ũrĩa kũhana rĩu, tũrauga nĩ rĩa kerĩ, no ũma nĩ atĩ ndainũkĩte, arĩ o kuo. Na mũtĩ ũtegũtemwo ndũgerekagwo ithanwa. Ũma nĩ atĩ nĩ tũrona Kawĩra harĩa erekeirio rĩu nĩ handũ nĩ hake na Ngai wake amũtetere, tondũ ũma nĩ atĩ andũ a Senate nĩ marehĩta makauga akinyio kũu Nĩekũinũka. Rita rĩrĩ ndekwĩrica. No ngakĩmũmĩrĩria ngamwĩra kwĩna option ĩngĩ, tondũ to nginya akĩ impeachwo kũgerera Senate, no ateng'ere igoti-inĩ na ateithĩkĩre rĩngĩ kuo. Ona Wambora to twakĩmuonire akĩhonoka na nĩ wa mĩoyo 9, onake no akorwo e wa mĩoyo 9 o ta Wambora. Ũguo ngenda kuga andũ a Meru matiganwo nao, marekwo marute wĩra ũrĩa wĩ wao. Senate ĩtiganwo nayo ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo. Igoti rĩtiganwo narĩo rĩrute wĩra ũrĩa wĩ warĩo. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya region kana ta ateti arĩa makoretwo mekuo kĩrĩma-inĩ, tũtige kũnyitithania mbara ya Kawĩra na mbara ya mũndũ kĩũmbe kana na mbara ya kĩrĩma. Reke Kawĩra na andũ ake a Meru maikare kivyao na ithuĩ tũikare kivyetu, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ hiti ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩ rĩ. Thaa ici tũraria na inyuĩ, mbara ĩrĩa ĩ igũrũ mũno makĩria ona rĩngĩ gũkĩra ĩyo ya Kawĩra ĩ Kiambu, na nĩ harĩa gũtarĩ kũroneka ateti matekũheo mbeca moke marie ũhoro ũcio. Ũhoro ũrĩa wĩ Kiambu nĩ mũritũ gũkĩra wa Kawĩra, tondũ ma nĩ atĩ mbeca iria irahũthĩka Kiambu kũgerera gavana ti mbeca tũkahota kũmenya ciahũthĩkire na njĩra ĩrĩkũ. Maodita rĩrĩa magoka Kiambu kũ-audit gavana wa Matangi, ũira wa Ngai matikahota kũingĩra o mũciĩ o mũciĩ makĩrora kũrĩa aheanĩte tũcui. Na tũcui tũu tũraheanwo, Kĩmani, tuoka watukanĩra na ngũkũ iria ciaku cigakua cio, tondũ tũroka twĩ tũrwaru. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũira wa Ngai, mũndũ ũyũ tondũ nĩ ahũthĩra 1.3 birioni kũheana tũcui rĩ, auditor akagerera njĩra ĩrĩkũ kũ audit mũndũ ũcio? Na gacĩra kau ũira wa ma karagererwo nĩ gavana nĩ karatũma akinye handũ ahiũkĩrwo na arume andũ. Mũthenya wa ira ararĩ kĩnarĩ, aratigire era andũ mena mĩniũrũ mĩraihu mahorerie mĩniũrũ, no ngoro mena tũcogu, o maheane tũcogu, we kũheana tũcui. Rĩu ũkona mĩario ĩrĩa araria rĩ nĩ ya kũgiria kana nĩ ya kũgirĩrĩria andũ mamũ kana mamũrie ciũria nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ararutithia mbeca cia mũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndarĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ngĩkwĩra kũngĩhoteka no nyende gavana Kĩmani wa Matangi etwo studio ta ĩno, oke acokie ciũria iria tũkoretwo tũgĩũka gũkũ kũria, tondũ ndakĩonekaga. Na kĩrĩa kĩgiragia oneke nĩ rĩrĩ, ta rĩu nĩ araheanaga mbembe cia kũhanda, no igua Kĩmani akiuga ciao nĩ gũtuta iratuta, metereire mbura ĩmwe ũguo mamenye kana me kĩmera kana matirĩ. Gavana aheanaga mbembe we mwene. Twĩna ward 60. Ambĩrĩria ũmũthĩ kũheana mbembe, egũthiũrũrũka thikũ 60 akĩheanaga mbembe, ũgakora mbura ona nĩ yakĩire atarĩ arĩkia. Ndarehoka MCAs, ndarehoka CEC, ndarĩ na andũ ake a moko a kũrutithania wĩra nake. Ũkĩenda bairũ, kũgũra bairũ kwa gavana Kĩmani wa Matangi Kiambu, nowe ũngĩcaina voucher, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcaina invoice. Nĩwe eika. Ngenda kuga atĩa? Tũthurĩtwo tũrĩ andũ aingĩ nĩgetha tũhũthanĩrie wĩra, nĩgetha tũderive kĩrĩa twerĩire Wanjikũ, nĩgetha ona kũngĩkinya nĩ impeachment yake akagĩa na andũ a kũmũ defend. Ithuĩ ta leadership ya Kiambu gũtirĩ mũndũ wĩ hamwe na Kimani wa Matangi. Na thĩna nĩ kĩ? Nĩ ũndũ nĩ aregire kũ embrace leaders arĩa angĩ, akĩmaikia nja, akoragwo e one man show Koguo ti kana tũtimũrenda. one man guitar. Koguo ti Na ti tũtimũrenda, Ithuĩ tondũ kũratuĩka rĩngĩ in fact, for your atongoria aingĩ information. arĩa marenda atĩ ambunge nĩo marakĩrĩria mbara ĩno, tondũ kwĩna andũ marenda tũtĩ tũu. Ithuĩ Kiambu ambunge arĩa othe twĩ nao, ambunge 12 na ũmwe wa gũthukio ta Wanjirũ, tũtirĩ handũ tũrĩ twaikara thĩ ũguo tũkerana tũkũ impeach wa Matangi kana tũgũ support MCAs kũ impeach wa Matangi nĩgetha fulani agatuĩka gavana. Ithuĩ twendaga gwĩthondekera gavana witũ, tondũ gavana nĩ gũtuo atuagwo nĩ andũ. Gavana ndangĩtua gavana. Gavana nĩ andũ mamũnyitagĩrĩra koguo agatuĩka gavana. Ngenda kuga atĩa? Kimani wa Matangi, gavana wa Kiambu, twathiũrũrũkire nake hamwe na MP acio othe waigua 12 tũgĩetha gĩtĩ gĩake, na kũrĩa guothe twathiaga atũtigagĩra kĩrĩndĩ kĩu gĩothe tũgĩkĩiguithia ũhoro wake, tondũ andũ matiakĩmwendaga, no nginya tũngĩamũbocire kũingĩra. Na ũngĩenda kũmenya nĩguo rĩ, ũmenye niĩ ngĩthurwo rĩa mbere ndathurirwo na kĩama kĩa Moses Kuria, na Moses Kuria nĩethaga gĩtĩ kĩa gavana hamwe na Kimani wa Matangi, no niĩ ndiabuatire gũ support Moses Kuria, ndathire gũ support Kimani wa Matangi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twendaga gũtua mũndũ kĩndũ, twendaga gũtura gavana witũ tũkũhota gũtwarana nake kahinda ka mĩaka 10, na nĩ arema gũtwarĩka nake mwaka ũmwe. Twageria kũmũbuatĩrĩra, acokia 4.7 billion thĩinĩ wa treasury, aregete kũrĩha pending bills ta icio araigua ngĩkwĩra ũhoro wa bara icio, akarega kũrĩha mĩako yarĩ yakwo kana yakirwo ya natharĩ, akarega kũrĩha andũ arĩa marĩte tenda icio, na akarega gwĩkĩra projects citendwo thĩinĩ wa county government, tũgatunywo mbeca icio ciothe igacokio treasury. Rĩu twĩna thĩna mũnene mũno Kiambu gũkĩra Mĩrũ. Aya. Ũguo hiti ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ wa Wa Mũtĩrĩ. Wa Mũtĩrĩ. Ah, Tũhorere, tweterere kaunti ya Mĩrũ ĩrute wĩra wayo. Ĩĩ, ũrĩa ndona nĩ atĩ kwĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa ndaigua me Kiambu. Na nĩ tũgwetha gavana na nĩgetha nake tũigue side yake ĩhana atĩa igũrũ rĩgiĩ ndeto icio ciothe, ũhoro wĩgiĩ icokia rĩa mbia, ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa atongoria, tondũ ndona ngathĩti-inĩ ĩkĩra atongoria nĩ tũiguane, nĩ tũtige mbara, ngathĩti ya People Daily. Na tũgĩthiĩ na mbere na mĩario na mheshimiwa Koimbũri na mheshimiwa Kimani Ngũnjiri, nĩ wega ngũririkanie ndĩna mbeca ciringi 100,000. Mbeca ici irahotanwo nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ wa 100,000 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 155571, 155571, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme 99, wĩhotanĩre 100,000. Nĩ paybill ya 155 571, akaunti mwandĩke kiugo Kameme 99 tu, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ ngwenda twehũke oro hanini rĩu nĩgetha twambe tũmũrĩke wabici ĩrĩa Kimani akorirwo agĩthugĩrwo kũnyitĩrĩra wabici ya mĩgũnda gwakanĩte mwaki. Nĩ tondũ kũratuĩka andũ hena ndeto ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Mavoko, nĩ tũmĩarĩtie, no nĩ tondũ we ona tuĩka ndeto yanyu ĩkĩrĩ o magoti-inĩ, ya CS wa mĩgũnda, ndeto ya mĩgũnda nĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna? Nĩ tũraiguire kũrĩa ningĩ nakuo gwa kĩrĩma andũ 1000 nĩ mareirwo mathiĩ, maheo nginya December kana makiugithanio mekũrĩha, no gũkũ nĩ different na kũrĩa Mavoko, tondũ gũkũ andũ no maiguithanie marĩhe, no kũrĩa marokereirwo ta ndubia. We nĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ itanatonya hau, na nĩ thengiũ nĩ kĩũria kĩu, nyambe support mheshimiwa ũrĩa arauga. Nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ twĩcirie na andũ arĩa marahũranĩra itĩ cia governor kana cia MPs makorwo makĩmenya marahũranĩra itĩ matongorie andũ kana marahũranĩra itĩ monanie ũtongoria wao kana maiye, tondũ many of the governors, they just go there nĩ kũiya. Kũiya. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ kũiya, because tondũ ndĩrona kũndũ kũmwe andũ makĩarithio raini. Gavana andũ makara raini makaheo ciringi 500 5 5 5. Nĩkĩ ũrenda kuonia andũ? You are completely messing the system. Kwarithia andũ raini nĩgetha moke mũcemanio waku 500 5 kana 2 2 2 100 rĩ, ĩyo rĩu nĩ kuma tũrauma nja ya ũhoro na mbeca cia mũingĩ. Ĩnĩ gavana aingĩ mathiaga ũici. Ndĩrenda gũkũra tiga Kenya nĩ corruption ĩkoragwo ĩtongoretie. Ĩngĩhana Nigeria, arĩa mohirwo marĩ hakuhĩ 25, eh? Atatũ makĩũra na atatũ ndiũ kũrĩa nao mathire nĩ kuohwo. Tũngĩrũmĩra ciringi ciringi ciringi, let me tell you, devolution nĩ njega na mbeca cia devolution ingĩbangwo wega ikinyĩre mũingĩ na cia national government ikinyĩre mũingĩ, bũrũri ũyũ witũ tũthikorwo twĩna thĩna. Eh? Ũngĩkorwo wĩ mwega mũno makĩria, no mbeca cia rutwo hau kũiywo. Gavana nĩ ire, arĩa metho wake nĩ maire, eh? Makarani nĩ maire. Ũgakora mwananchi gũtirĩ mbeca arakorwo enacio icio cia gũthiĩ kũbanga kũhe andũ ũguo rĩ, ndũmekĩre ũndũ. Ndũmekĩre. Maũndũ mau magĩrĩire. So we have a problem on that. Reka njũke gwakwa tondũ kũu nĩkuo ndigakĩarie marĩa mangĩ na gwakwa mũrango nĩ mũhingũku. Gwakanĩte, nĩguo. Gwakanĩte. Ĩĩ, no rĩu rĩ, niĩ ndikuona gwitũ gwĩ gwakanu kwa mĩgũnda, aca. Kwanja yambe njuge pongezi twĩna Alice Wahome akuma Murang'a, rĩu nĩwe wĩho, nĩwe CS. Nĩwe CS na nĩ mũtumia mwega ũĩ watho, nĩ wakiri na nĩ kũrũgama na maũndũ marĩa mekuo apart from siasa rĩmwe igakorwo ikĩrehe kacakaca rĩ, but she is a good, na we nĩ tũkoretwo nake bunge. Bunge last. Tũkoretwo nake bunge last parliament, koguo nĩ mũndũ, nĩ mũtumia mwega. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũkũririkana uchaguzi wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, twerirwo tũcokere nĩ maraga tondũ system structure ya system ndĩatũmĩrirwo ũrĩa yagĩrĩire. Na nĩ yake gũtirĩ handũ hatuĩkire kura nĩ njie, no gwatuĩkire atĩ gũkuo kuma kũrĩa ciokaga ciũkĩte ũguo rĩ, atĩ imwe hihi itiokire na mũgithi, imwe itiokire na matatũ, imwe matatũ nĩ arũgamire bara, you see, something like that process ya kĩndũ. Na rĩu igoti hau nĩyo rĩrũgamĩte today na nĩngwenda kũhoya andũ aitũ mamenye wega piũ mũsimamo wa igoti harĩa ndĩrona ha igoti rĩrũgamĩte, which is very good. Any property was the process used, process rĩ ya allocation rĩ nĩ yatũmĩrirwo. Nĩ tuge kũndũ ta Maboko, it is unfortunate tondũ makĩria kwanja andũ aitũ nĩo momĩrĩte mũno tondũ nĩo mathiaga kwĩyethera handũ ha gwĩka atĩa. No ngwenda gũkwĩra yathondekirwo ngurubu cia kũu, gavana we mwenyewe akauga niĩ handũ ndĩ twĩna arĩci wa Thĩka. Eh? Hau ha Gĩthũngũria, Gĩthũngũria arĩho. Eh? Atĩ ikarai na taitũ, eh? No mĩgũnda rĩ nĩ itũ. Rĩu nĩ arakĩonirie atĩrĩrĩ, andũ rĩ, process nĩ taitũ ti mĩgũnda. Nĩ aronire ũguo nĩ igoti. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, o nawe tiga nĩ gũkorwo tũrĩ akoroku rĩ, kaumbũri wathi kũgũra mũgũnda wonetio kĩ? Nĩ kĩ wonirio nĩgetha ũgũre Wonirio mũgũnda? nĩguo ũrĩhe. Atĩ nĩ shares? Shares nĩ ndũĩ? Shares, what is share? Share nĩ kĩ? Foundation yacio nĩ wĩkĩte research? No tondũ nĩũrona nĩ raithi, nĩ ũkwenderio mũgũnda 50,000 buroti rĩ, eh, ũkahanyũka. Koguo greediness ya andũ rĩ, onao nĩ matonyetie kĩ, nĩ matonyetie thĩna-inĩ mũno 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 makĩria. Na yathondekerwo kwanja mũ MP ũyũ kwetwo Makau, eh, na tuge ona thinya ũcio na ngurubu ingĩ ciĩho, we nĩ ũĩ o enyewe. No, no. Machairmani kũu moragĩtwo erĩ, machairmani erĩ. Maboko. Maboko erĩ na nĩ kacakaca icio cia kĩ mona mũgũnda magathiĩ kana nĩ wao kana nĩ wao, magathondeka organization yao, makambia kũheana certificate makĩendagia. Ĩyo ti procedure ya thirikari, ti procedure ya mĩgũnda ona hanini. Mũgũnda na nĩ gũkũhoya we tondũ nĩ ndĩrona rĩu we itanga cia Mũrang'a. Eh? Wone Mũrang'a gũtikagĩa maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ andũ a Mũrang'a nĩ moĩ kũrora rĩrĩ kana Kĩambu. Rĩu rĩ, ndathi kũgũra mũgũnda, mũgũnda ũyũ taitũ ĩha, ũkamba ũgathiĩ ũgeka search. Ti kuga gwitũ nĩ kwega mũno onakuo ministry kũrĩ ona andũ mekuo marĩ ũko Tondũ marĩ ũkora. Nĩo makoriudaga na nĩo makoriudaga na andũ acio. Okorwo nĩ search yekwo nĩ marĩ ũrĩa mekaga nginya ministry-inĩ ya mĩgũnda nĩgetha gũkoneka nĩ kũrĩ na mũgũnda ta ũcio wĩho. Tondũ na tũkĩaria nginya ũhoro wĩgiĩ wa vinya Na ndiramwehereria mahĩtia, nona nĩ wĩra ũkoretwo kuo nginya thirikari iria ingĩ ikoretwo kuo, tondũ nĩ ka process ka mĩaka mĩingĩ. Koguo andũ acio othe marĩ involved na nĩ andũ me thĩinĩ wa thirikari. Yes, nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ o deeper, ona tondũ nĩ maranyitwo, nĩ maratwarwo igoti-inĩ. Mũndũ ũhutanĩtie na ũhoro ũcio ekwa mĩgũnda onake rĩ, erĩnjicira kana kũu thĩinĩ rĩ, onake agĩrĩirwo gũkorwo igoti-inĩ, tondũ wa rĩrĩ, athara ĩrĩa ĩgũthiĩ kũndũ kũu rĩ, nĩ athara nene mũno makĩria. No njuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mambũrĩmu Ruto, makambũrĩmu thirikari, but let me tell you, the fact remains, it is the court. Cira ũcio turĩte igoti-inĩ for a long time. It was just a coincidence president gũkorwo agĩtũkĩire kũu mũcemanio-inĩ, eh? Akagweta ũhoro wa process ya mĩgũnda ĩyo, no igoti rĩkoretwo nginya rĩgakinya inspector general kũrutĩrwo court order ya kũnyitwo nĩ kũrĩa kũ implement kĩ igoti nwanyita. Although kwatongoria kũu nĩ ega rĩ, matige toguo rĩu Wavinya arauga atĩrĩ, gũtirĩ andũ kũndũ megũthiĩ na gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo. Rĩu ũcio, that is childish. Ndũngiuga ũguo gwĩ thirikari na gwĩ county. Ũrĩa mangĩrekire rĩ, ti ũguo marathiĩ rĩu kũregana na gũthiĩ kũu kũ demonstration na kĩ. Mangĩrekire ũndũ mũhũthũ mũno. Please, ambai mũtige gũthariai andũ ao. Korwo no metĩkĩre kwendia rĩ, nĩ tũ negotiate ũhoro wa kĩ Wa bei. Wa bei, toguo kũrekwo gwa kĩ, gwa kĩrĩma, because ona gwathario rĩ, ũtonga ũcio no wa bũrũri. Gũtharia nyũmba kana kanitha kana kĩrĩ nĩ ũtonga wa bũrũri. No aya matirathiĩ na approach ya dialogue. I like the dialogue ĩrathiĩ kwa kĩrĩma. Eh? Tũgwĩka atĩa na mĩgũnda ĩno rĩ, no twenderio, manegotiate, mũndũ athimĩrwo harĩa kĩ Harĩa harĩa rĩ. I think that is the system. No ũmenye the system na thĩna ũcio ũkaumbũrithio kana gwaku ĩku no no gwaku nakuo nĩ njũĩ. Ndũngĩaga. Warĩra bondiga nĩ mũrĩkĩrie kaũndũ kondea kũmwĩra, we have a problem. Twĩna andũ ndĩmatuĩte rĩtwa meretwo poachers. Igogo iria cia ndĩri. Mavocha. Mavocha marĩa makĩrĩa mũthuri akua kũndũ, mavochers magoka, eh? Kũu mũthuri akua, makamba makanyita ciana, eh? Makanyarira ciana icio ciothe na mbeca na njohi na kĩ, magatiga mwaraga ciana icio ciothe, eh? Magacoka makanyita mũtumia, makambia kũmũnyarira. Mũtumia wathiĩ igoti-inĩ ena problem, ndaigua gĩthũngũ rĩmwe wega. Macira igoti-inĩ ũrĩa mathiaga, nginya ithuĩ nĩ maratũthĩnia tũrĩ andũ agima ũguo. Ũkona mũtumia ũcio athĩnio nginya akua, atigĩra ciana iria ciho imwe, nacio rĩu ciothe igakua. Is a system ya poachers. Acio maikaraga metereire kũrĩa gũgũkuo, mathi magathĩnia andũ kĩ, mathi magathĩnia andũ kuo. This thing, Kaiburi, we must work on ithi kwa mĩgũnda. Ngai ateithie twarĩkĩrio maũndũ rĩ, we are coming to discuss with you na tũrĩ kwa mĩgũnda to discuss, tuone nĩ sheria irĩkũ tũgwĩka to protect mũtumia ũyũ na to protect ciana irĩkũ. Yes. Tũrĩ ro hau nĩ tondũ onawe mũhesh wĩ thĩinĩ wa komiti-inĩ ya mĩgũnda. Ya lands. Nĩ mathĩna makoretwo kuo, na nĩ tondũ ta rĩu ĩno ya mama nĩ ndiuga thirikari ĩna mahĩtia kana ndĩna mahĩtia, no kĩhoto cira ũgĩgĩtuithanio ningĩ mũrokerwo rũcinĩ ta ndubia, mũtinaheo chance ya gũkĩnegotiate kana nĩ mũkũrĩha kana mũtikũrĩha. Then on the other hand, thirikari ĩkoiga ĩna affordable housing, nĩ mũrute mĩgũnda ya thirikari nĩgetha gwakwo manyũmba ũcio mũgũnda wa thirikari. On the other hand, ũgacoka No ũcio ũkaigua- nĩ waku tu wa thirikari. Okay, ũrarutũrwo hau nĩgetha nginya gwakwo nginya Kambuni nyamũ ĩno. nĩĩgũtwĩra kana nĩguo kũrekwo. Gwakwo iga nĩ ndũ nĩ industrial park kana nĩ ndũ. Then ũcoke uge atĩrĩrĩ, atĩ anga ti thĩna wa thirikari na maũndũ maya, gũtirĩ ũndũ wĩkaga bũrũri ũyũ thirikari ĩtoĩ. Nĩ tauge atĩrĩrĩ, atĩ anga atĩ hũka irengatwo Nairobi ĩ ti thĩna wa Ruto ĩ na Sakaja ĩ, nĩ kaũndũ karokire karakorera kana andũ aiguire mairũ maume thĩinĩ wa taũni, na coke ũigue ningĩ gũcokia thutha o rĩngĩ thirikari yugĩte gũtikoneka rĩngĩ mũndũ ũkamomorerwo. Ah, ndenda kuga atĩrĩrĩ, Kenya mbia harĩa Kĩmani atigĩra atĩ ũhoro wa mĩgũnda, ũhoro wa ũhahami wa mĩgũnda wambagia ha? Wambagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ auma mũhuro wa riũa. Mũndũ arĩkia gũkua, mathĩna make mambagĩrĩragia magoti-inĩ ma succession. Tũgakĩgĩa na magoti moru mũno marahinyĩrĩria andũ arĩa matigwo na njĩra ya gũtũra igoti-inĩ mũciragĩra indo cia mũtigairĩ nĩgetha igĩe na andũ arĩa ma inherit estate. Thĩna witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa mĩgũnda nĩ igoti. Tũtige kũgeria gwetha tũ bypass tũngĩ, tũ shortcut. Thĩna witũ nĩ direct. Rekei tũrutanagĩrie mũigua hamwe na maira atĩ mũndũ akua no nginya twĩke amendment ya watho harĩa tugaga atĩ succession ĩthiĩ mĩeri 6. Reke mũndũ arĩkie kuma mũhuro wa riũa agĩa na burial permit, ona wenda death certificate the following day, ũhingũrĩrwo atĩ no ũgĩre death certificate na wambĩrĩrie succession immediately. Tũtige kwĩrwo atĩ ũthiĩ gwa cibũ ũgĩe na marũa ma administrator, ume hau kwa administrator ũthiĩ Kenya Gazette, Kenya Gazette ĩka approve yanina mĩeri 6, ume hau ũthiĩ succession case, ũthiĩ kwa wakiri ũfile case ĩ civil ya gũthita gĩkuũ, ũthiĩ igoti-inĩ ũheo mwaka mũgima Date. Ũthiĩte na process ĩyo ũgakora maitũguo nake ongorwo nĩ mũthĩa ũgũkuĩte nake nĩ akua, ningĩ ũkambĩrĩria process ĩngĩ tondũ harĩa ũkĩregister kwa civil wandĩkire maitũguo e administrator, ũguo nĩ kuga nake administrator nĩ akua. Rĩu ningĩ nĩ mwanjie process ningĩ gwa civil, mũgacoka o harĩa mbaranginyo. Ũguo korwo no kũhoteke tũhonokie macira kana tũnine mathĩna ma mĩgũnda nĩ kũnina process ĩno nene yekĩrirwo ya succession, to make sure tũreka succession na mweri wa mbere na wa kerĩ tũkarĩkia chapter ĩyo, ongorwo nĩ estate ĩkagaĩrwo arĩa maragaĩrwo na ũhoro ũcio ũkahingĩrwo hau, andũ magathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩma. Njokerie andũ acio ngatho, andũ a kũrĩa Kasarani, tondũ mũgũnda ũcio wĩ thĩinĩ wa Kasarani constituency. Andũ acio maraikarire thĩ thutha wa kuona onao nĩ mahũthĩrire wana makĩgũra mũgũnda, maragĩa na kahinda ga gwĩciria ma negotiate na andũ arĩa makĩrĩ ene mũgũnda, tondũ ndũrĩ hĩndĩ wagĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũtonete legal document. Legal document nĩ title deed ya nũ mwene, ũthiĩ wĩke search ũgĩkore nĩwe, ũbuatĩrĩre nginya family ciao na background ya mũgũnda, history yaguo, nĩgetha ũkinye kũruta mbia ciaku. Andũ acio thutha wa kuona mahĩtia mao maretĩkĩrire kũ negotiate magũre, na hatirĩ na ũndũ wĩna thĩna, nĩ mekũgũra. Mahĩtia marĩa manene marĩa maronekire nĩ kũrĩa Mavoko, magetĩkĩra gũthikĩrĩria ateti arĩa megũtũma mũndũ aruse kĩndũ gĩake. Korwo marekire ũguo andũ a gwa kĩrĩma marekire, gũtirĩ mũndũ ũngĩratharĩirio nyũmba yake kana mũciĩ wake. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmũririkanie atĩ ti thirikari ĩtharagĩria andũ mĩciĩ, nĩ watho, na thirikari ti kuga yũke ĩ defend maũndũ marĩa moru ĩtuage nĩ mega nĩgetha gũgĩkorwo mũikarĩte oro wega. Thirikari nĩ ĩrũmagĩrĩraga watho, na watho ũyũ ũgeraga igoti-inĩ. Igoti rĩaheana court order, ongorwo nĩ ya mĩeri 2, wagĩrĩire gũkorwo wethete mwene mũka negotiate ũkaga gũtharĩrio kana order ĩyo ĩkaga hinya. No angĩkorwo ndũgwetha mwene mũ negotiate rĩ, watho wa I mean court order yakinyia date yayo, no nginyagia kũheanwo reinforcement ya gũtharia nĩgetha ene arĩa ene mũgũnda ũcio mahote gũkorwo me thĩinĩ wa estate yao. Ũguo hatirĩ na handũ thirikari ĩrokĩra ũhoro wa gũtharĩria andũ, nĩ tondũ ta rĩu nĩ ũkuona ona tũgĩka siasa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ mũĩ twekire siasa na kuga gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri ũyũ ũgatharĩrio indo ciake. Kũhenia andũ. Twaugaga ũguo nĩkĩ? Twaugaga nĩ tondũ thirikari ndĩngĩũka rũcinĩ rũmwe ũtahetwo order, ũtahetwo notice, yũke ĩgũtharĩrie kĩndũ gĩaku. Na plus Mavoko ti thirikari ĩratharirie, nĩ ene mũgũnda kũgerera court order ĩrĩa ĩraheanĩtwo nĩ igoti. Atĩrĩrĩ, na nĩ ũkũgwetete we nĩ tũmbũrĩmwo nacio thirikari cianakorwo ciĩkuo ta ũciarekereirie ikĩrekereria ĩtagwo kwanakorwo kũtonda makaheo maka relax, korwo nĩ mambĩrĩ nĩ tuge mũrimũ ũngĩambĩrĩria gũthondekwo kuma ũrĩa mbere nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte, tũtingĩkinyĩte hatwĩkĩte atĩa, tũtingĩkinya hatũkinyĩte. No today we have that big, big problem nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo marekereirio mageka atĩa, magakinya harĩa makinyĩte. Njoke nyite kaumbũri guoko mũkono, judiciary nĩ tũteithie. Cira woka nĩ ũrorwo cira agent. Mũgũnda ũyũ rĩ, no mũthenya ũmwe na tũtige ũhoro wa mawakiri ma learned friend, learned friend, I'm so busy, so you ndĩrathi cira ũngĩ, my learned friend. Nake magistrate akaheana o kĩrĩa nĩ ekwenda kũresist nake magistrate, because nĩ ũhoro wa title ĩno, just it's just about an hour wĩna title. Registrar eko, is this valid title, not valid title? That's all. Ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. Ta rĩu nĩ ngũkũreherwo macira maya ndĩrenda ũndire namo noguo nĩ wakwa Kiambu wa mbarĩ ya Mbiũ. Eh? Mbio Koinange. Mbiũ Koinange kũrĩa gwitũ na Ikuru Mũthera. Andũ acio mathĩnĩkĩte hakuhĩ mĩaka 40, ngĩmateithia nginya ngĩmatwara gwa Kĩbakĩ, mũgũnda wao ũkenda kwendio. Kĩbakĩ agĩthondeka ũrĩa mũthuri mwega through Njenga wa Karume na Rena, mũthuri wĩtagwo Rena, tũgĩthiĩ kuo tũgĩcira ũkenda kwendio nĩ Kĩmunya. Ngĩra president, rĩu rĩ, twĩna Njenga wa Karume, mũthuri warĩ wa rika rĩanyu, rĩu mwareka mĩgũnda ĩno ya ciana yendio rĩ, Endio. Mũgagĩteithia ciana ici na kĩ? Eh. Akiuga tondũ wendagio mirioni 6, wongererwo mirioni icio 3 ciatigarĩte na interest yake ta mirioni 1. Mũirĩtu wĩtagwo, mũtumia wĩtagwo Rena akĩrĩha we mwenyewe. Twĩna marĩtĩ mothe. Hagoka mũndũ mũkabi, agoka agathondeka fake title, eh, nĩwe ũrakomborithia mĩgũnda. Rĩu CID magoka makandĩka Naikuru report, makauga mũgũnda ũyũ title ĩno twanengerwo, eh, nĩ tũtware kwa lands, ũkamenya kana nĩ yake. Ĩgoka ĩgakora metha-inĩ yaku nĩ ngeta registrar. Registrar akandĩka kwa mũgũnda ũyũ rĩ, title ĩno nĩ forgery. Mũndũ akĩte gũthitangwo, eh, mũndũ wa settlement Njenga, niguo mũgũnda wagũrĩirwo kwa settlement, akandĩka akauga mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ ũrĩhĩtwo mbeca ciothe na nĩ ũrathire igoti-inĩ, na igoti rĩragaĩra ciana irĩkũ na atumia aya. Mũndũ ũyũ nĩ anyitwo nginya ũmũthĩ. Kaubũi ndĩrenda ngũne document icio. Mũndũ ũcio akomborithia mĩgũnda enja arĩage mbeca, akaka borithi ciothe, akaka system ciothe, gũtirĩ ũndũ angĩkĩka nginya ũmũthĩ. Ũhoro ũcio nĩguo ndondire naguo. Wa kerĩ, mĩgũnda ya settlement, ona ĩ ngari nayo nĩ ngũkũhe copy ĩyo, Nĩ ngũrutĩra nguoya. copy. Mĩgũnda ya IDPs yagũrirwo, matiarĩkĩirio kũheo, rĩu nĩ kũiywo ĩraiywo mĩgũnda ĩyo. You must do an audit na ndĩna list. Mĩgũnda ĩyo nĩ ya IDP, nĩ magũrĩirwo ĩ na ĩkĩgũrwo ĩ, rĩu rĩ nĩ macibũ na madio maraheana mĩgũnda ĩyo na njĩra ya ũkora, na nĩ mĩgũnda mwagĩrĩire gũikara thĩ kamĩtĩ ya bunge Nĩ wega. Mũmĩondĩti wega na ũmenye mĩgũnda ĩno kũrĩa ĩrĩ na mũvisit mĩgũnda ĩno, andũ aitũ arĩa matahetwo mĩgũnda tondũ nĩ yagũrĩtwo nĩ thirikari macetorwo. Ĩyo ũcio cira tũkũũcira ta ũrĩa tũracirire wa Del Monte. Na cira ũcio ũratũrĩte mbunge mĩaka yothe nginya hĩndĩ yanyu. Na nĩ tũraũrĩkirie na tũraũcũthire na recommendation iria mwandĩkire, tondũ ciarĩ njega mũno. Ciarĩ njega mũno, cia twandĩkĩte wega mũno. Committee ya NLC, NLC, National Land Commission, na committee ya Ya Lands na ĩyo twarĩ Implementation kuo, ũcio Committee. twaũcirire mũno. Turoire document icio, tũrabuatĩrĩra mũgũnda ũcio. Andũ acio a Del Monte matũrĩte marĩmĩte mũgũnda ũcio illegally, makomborithĩtio nĩ mũndũ toguo Kimu arauga, from 1973 to date matũraga marĩhaga o mweri mirioni 54 Eh, o mũndũ. Mweri makarĩha mũndũ na tiwe mwene mũgũnda. Mũgũnda wacokirio nĩ mũhĩndĩ, nĩ mũthũngũ wetagwo Chui 1 na Chui 2, ĩka 7400, ũgĩcokio kwĩ national government. National government akoe, mũndũ agetua nĩwe national government, akoya mũgũnda ũcio agakomborithia mũthũngũ wĩtagwo Del Monte arĩmage mũgũnda ũcio, marĩhanagĩre mũkawa mirioni 54 o mweri, o mweri, o mweri. Mũgũnda ũcio tũraũtunyũkithirie andũ acio ũguo. Tũrahũthĩra recommendation ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mbunge, kamĩtĩ ya lands na NLC, yaugire 30% ĩneo county government na 70% ĩneo squatters, tondũ kũrĩ andũ arĩa marĩ masquatter kũu tene mũthũngũ atanoka, arĩa maingatirwo, angĩ makĩrĩ ho na angĩ matikĩrĩ ho. Ũguo ciana cia arĩa matakĩrĩ ho onao nĩ tũraci involve. Ngenda kuga currently, Kim, ũmenye nĩ tũraruta wĩra. Mwaruta. Kang'ata already nĩ thibitarĩ yake arambatia kũu mũgũnda-inĩ. Ahũrĩire thimũ ngĩmwĩra ingĩra na ũthiĩ na mbere na kũrutĩra thirikari wĩra. Rĩu thibitarĩ nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Ona Kiambu no tũgũkĩambĩrĩria wĩra wakuo nĩgetha maũndũ moke. Mũkwambĩrĩria kweli? Aya. Tũkwambia. Aya. Tũkũhoreria mũndũ ũcio. Twambe tuingĩrie na nĩ wega nĩ kũhutia hau, nĩ tondũ ma squatters nĩ moragia. Gwathire atia na ndeto ya mũgũnda, o mena itemi rĩrĩkũ kana ĩkũnengerwo thirikari cia county o mage kũnengerwo? Tũgũikĩria ndagĩka cigana ũna tũcoke tũinĩkĩrĩrie ndereti. Wona mathore nĩ magĩthiĩ na ihenya mainĩkĩrĩria biũ. Nĩ mũrĩire ndagĩka citũ na 10 na ũmenye icio kwa golf mũgĩtũhe ũhoro wa bara na ũmenye 10 na icio. Yes, nĩ haki itũ, nĩ haki itũ. Mheshimiwa, nĩ gũthaka golf? Oh, niĩ njithakaga golf. Aya, nĩkĩo ũtanani. No ndĩbundithio nĩ mwanake ũkaga amenya. Twambe tũingĩrire nĩgetha tũgĩcokereria, tũke tũthiĩ na mbere na ndereti na nĩgetha tũtirihe. Kwĩna ndeto irahutio nginya cia gũka Nairobi na tuona kanya no tũkũhutia nĩgetha tũmenye andũ aitũ nao mekũrora nako. Tũgathiĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. The lives of two young My girls star sign is lucky. Something good will happen. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac. Usijaribu uniwezi mimi. who will get the castle. Ball, Ake's header, 2-1. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria twacokereria nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti. Na tondũ nderwo ndagĩka 5 nĩcio ici ndacoka nacio rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha rĩu ũrĩa ndacokia ndagĩka cigana ũna. Twĩna Mheshimiwa Kimani Ngunjiri na Mheshimiwa George Koimburi, tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira igũrũ rĩgiĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Twahutia cia mĩgũnda, tondũ icio nĩ njũĩ nĩrĩo tũngĩbatara kũihutia nginya mũthenya mũgima, nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte na ũrĩa andũ matunyĩirwo mĩgũnda kũrĩa kwa mĩgũnda. Akiuga okorwo kũrĩ andũ mamilionea nĩ arĩa nĩ officials a mĩgũnda mara icio wabici mũndũ athiaga na mbeca nĩgetha akĩnengerwo kĩhoto. Okorwo ũtakĩrĩ ũgũtũra ũkĩũrũraga nĩguo gũkoretwo kũhana, na nĩkĩo ũroiga andũ matanengeragwo nginya mataitũ mao. Rĩu mheshimiwa, na nĩ ngwendaga tũhutie cia Nairobi hanini, na niĩ ndirĩ na mahinda maingĩ. No menye Governor Sakaja nĩ arakorirwo akiuga andũ a mĩarĩro matigũkorwo makĩarĩra barabara na nĩ magũkorwo makĩeherio mũciĩ wa Nairobi, he barabara iria akorirwo agĩgĩtangatha. Na niĩ nĩ nginya hĩndĩ ya campaign tũgĩte nĩ marĩ atĩa matigũcoka kũhamũrithio ũrĩa mahamũrithagio. Tũtiugĩte mainũke, no ndikĩũĩ nĩ atĩa, nĩ wisdom ĩrĩkũ ĩrakĩhũthĩka, na nĩ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ gũkũ Nairobi. Twambe tuge atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, watho no mwaka ũkorwo wĩho, no naguo watho wĩho rĩ, andũ hawkers na andũ a boda boda makuaga uchumi mũnene mũno wa bũrũri ũyũ. They must be respected, na no mwaka mabangwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũbangwo. No naguo kaumbuni haha na niĩ rĩ, tũmenyerere rĩrĩ, tũgekaga andũ makahũrwo kamera ya ngoro, twamathura nĩ makahũra andũ aitũ. None. Tondũ rĩu na ithuĩ tugaga tũtuĩkaga nyakĩega ta mũndũ ngania hihi nĩ auga ng'e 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 ng'e. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ nĩyo majority thĩinĩ wa Nairobi City, nĩyo majority, no nĩo matigagwo magĩcokia nguo marĩkia kũrĩkĩrio maũndũ mao. It is important kũrĩ andũ mokaga na magoka na ũkabira ya kũfocus kuona atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ nĩ ta waingĩ biacara-inĩ ĩno. No ũmenye biacara ici ithiaga na kĩheo kĩa mũndũ, nĩ kĩheo kĩa mũndũ. Hawkers wĩra ũrĩa marutaga, andũ acio mangĩaga wĩra wa kũruta, no mangĩbangĩrwo wega na kũbangĩrwo national government thoko ici marathondeka. National government ĩna proposal ya thoko nyingĩ mũno cia gũthondeka nakuo. Ona ũngĩthiĩ ta rĩu ndathire Rũraya, New York, if you go there, hawkers are there, but in an organized way they are there. Ũkarora tũtirabanga andũ aitũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ twaugire nĩ bottom up, no rĩu ningĩ twarĩ tũgacenjia up ĩgacoka thĩ, bottom ĩgoka igũrũ. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Ta rĩu kũmbũri kũrĩa guothe gwatharirio guothe kwa reri rĩ, andũ aitũ magire kũruta wĩra na kwĩna space icio rĩ, iroywo nĩ matang'a rĩu nĩ dynasty maroya handũ ha kũririkana hawkers aitũ. Makĩrwo thoko. Makĩrwo stores ciothe ciumĩte Nairobi, ciumĩte ũkamba-inĩ Nairobi, ũthiĩ Naivasha, ũthiĩ Girigiri, ũthiĩ Naikuru, ũthiĩ Njoro, ũthiĩ Moro, andũ acio makĩrwo. Those spaces are there, no iroywo nĩ andũ meyakĩre supermarket, meyakĩre maũndũ marĩa mangĩ. What are we saying, Kamburi? Andũ aya no tũmateithie hawkers, but nĩo matũikagĩria kura, but twakinya handũ hana we don't care about them, and that is the biggest problem, Kamburi, we have today. Na njokerie MP, tondũ MPs aingĩ they deal actually with the issues on the ground mũno, nĩ mageragia mũno. Tondũ na wakorwo ngĩũka Kamburi wone nĩ ndakire kioski nyingĩ harĩa mĩeri 10, ngĩaka stores, ngĩaka thoko, accommodate andũ arĩkũ. Acio. No rĩu kũrĩ andũ nao maroka atongoria oka nĩwe contractor, nĩwe ũraka bara, nĩwe ũraka cukuru, nĩwe ũraka renovation, indo ciothe, tondũ nĩ athurirwo atacokie mbeca ciake. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩ, hũka rĩ, atigwo kũ? It is an issue ya andũ aya tũtarĩ twamasettle wega, Kaumbũri. Ĩ wega biũ nĩ masettle, it's a problem. Nĩ ndona gwaku nĩ ũgeretie haha, nĩ wageria kũbanga national government thoko na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu naguo tũgacoka tũgatukania hau he handũ mũnene witũ arathiĩ, ngona nĩ arathiĩ, onakorwo nkĩrĩ mũthuri no ndĩmũrute, ngĩmwĩra haha ndirona hagĩthiĩ wega. Indo ici cia national government tũtige gũtukania na county. Tũtige gũtukania. Reka county ĩrute wĩra wayo, reka mũbunge national government rĩ, okorwo nĩ mbeca ciauma igũrũ rĩ, no tũkũmenda county, no ningĩ tũikaga maitĩrĩre, tondũ rĩu nginya magavana aingĩ rĩ, moĩ nĩo gavana, nĩo national government, nĩo maũndũ mo. It is not good. Let the structure ĩkorwo o structure ĩna kĩ. Na nĩ ndĩrenda o nawe mũgũnda wĩ haha wĩtagwo Waruma kamĩtĩ nĩ twahũtũkirio thiũ Hazard na mwĩna mũtumia ũyũ warĩ chair witũ hĩndĩ ĩyo, Nyamaĩ. Rachel Nyamaĩ. Mũrore nĩ twahũtũkirie mũgũnda ũcio rĩ, andũ ma affectirwo kuma 1992, aingĩ maumĩte ona Rift Valley. Kwĩna macukuru, kwĩna makanitha, kwĩna kĩ. Na rĩrĩa twacirire mũno rĩ, niĩ ngĩciria mũno nginya na president rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ he andũ athiĩte akauga ũndũ opposite, ngĩmũiguithia wega akiuga no rĩu nĩũĩ rĩu rĩ, procedure ya mĩgũnda ta ĩyo rĩ nĩ ya bunge, nĩ bunge hũtũka, tũkĩrehe bunge, tũkĩhũtũkia bunge, ĩkĩhũtũkio kamĩtĩ, ĩkĩhũtũkio bunge, nĩ ya kwanyu, rũmĩrĩrai andũ acio macetũrwo kanitha icio itigacoka ikorwo ningĩ ciambĩrĩrie bunjo ya maũndũ mangĩ, tondũ kũrĩ mũrumo ũroka wa forest, no ũkorwo ũkĩmenya atĩ gwĩ kũndũ kwarũkĩtirwo tene and those people must be rewarded. Kaumbũri ũrĩa magĩrĩire. Rũmĩrĩra nyamũ ya kamĩtĩ Ya waruma Waruma. ĩkorwo ĩtiarĩ licio ya IDPs nĩ gũkũnengera mĩgũnda ĩyo, mĩgũnda ĩyo mũmĩethe kũrĩ ĩrĩ nĩgetha tũcetũrwo andũ arĩkũ. Acio. Kũrĩa nĩ mũrekire wega mũno kwa kĩrĩa kwa mananathi. Del Na Monte. na nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ mũngũnicotaga ta mũthuri Mũno, mũkaga mũno. mũkanjũria haha nĩ kwarĩ atĩa, mwekĩte atĩa, consultation ĩyo rĩ nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo twĩ harĩa rĩ. Ndũkariganĩrwo Kenyatta atongoririe na gũthiũrũrũkwo nĩ kĩ, nĩ athuri. Moi ona kwĩ kũritũ mũno makĩria rĩ, athuri makĩmũthiũrũrũka. Kibaki taguo. Mũnene witũ thĩna wake harĩa ũragwĩrĩire Uhuru witũ ti kuga ndarĩ na maũndũ mega, arĩ na maũndũ mega, no athuri nĩ mangire agũikara kĩ surrounding. We nawe na mũnene witũ nĩ agĩe na athuri agũikara surrounding. Nĩguo. Makaria, makahoreria, makahoreria maũndũ magathiĩ na kĩ. Magathiĩ wega. Magathiĩ wega. Na hau handũ mararigicĩria rĩ, mheshimiwa Koimbũri, mũrarigicĩria nginya maũndũ maitũ magĩthũka, tondũ kana nĩ mwaragia, tondũ ta rĩu rĩ tũcokere hau thutha Ngwĩciria hanini. ngwĩciria Ha Nairobi. he handũ ũtananyita. Kĩmani auga twĩre mũnene witũ agĩe na athuri a Tondũ tũrona gũthondeka Nairobi rĩ. ũguo athuri a matathi. Guoka Nairobi tũigua ta kwĩna ngucanio. Reke tũke hau ha Nairobi tondũ nĩho ndeto ĩrĩ. Ah, mũthenya wa ira nĩguo Gavana Sakaja ararutire mũkana kũrĩ hawkers arĩa makĩhũkaga Nairobi, na ndĩrenda kũmeta hasla arĩa matũheire gĩtĩ gitũ gĩa president ona itĩ iria twĩ nacio mũno makĩria thĩinĩ wa Central na nginya gũkũ Nairobi. Twaugire thirikari ĩno nĩ ya mahasla, na mũthenya wa ira tũracemanirie arĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri ĩyo, ithuĩ ta mbunge ya Mount Kenya Region hamwe na Nairobi Andikũ. na thaa 6 nĩ tũkũruta press conference ya kũ defend kana ya kwarĩrĩria hawkers arĩa makoretwo me Nairobi, nĩ tondũ andũ aya nĩo ene thirikari. Toguo ndauga nĩo hawkers na nĩo twetire hustler, mũndũ ũrarĩa, yani ũrarĩa ũmũthĩ atekũmenya rũciũ akarĩa kĩ, aumĩraga gwetha mũgate wa mũthenya ũcio. Ũguo tũkauga ndagĩrĩire kũingatwo Nairobi Sakaja atatũhete solution. Agĩrĩire gũkorwo athondekeire andũ acio kũrĩa amatũma makenderie atanakinyanie kũmaingata. Ũguo ũndũ wa mbere ithuĩ tũkauga o ta ũguo Kim auga, iwanja iria ciothe cioirwo cia rĩrwĩ agĩrĩire gũkorwo acieheretie andũ acio, akĩrĩ andũ aya thoko kana stores, nĩgetha ahote kũmera mũrauma Nairobi mũthi harĩa, no ti aume Nairobi athiĩ agaikare mũciĩ kana athiĩ agatuĩke mwĩkinaĩ anjie gũita andũ. Ũira wa ma no nginya ũtunyũkithie mũndũ kĩndũ ũkĩmũnengera kĩrĩa kĩngĩ. Ndũngĩtunyũkithia mũndũ kĩndũ ũmũtige moko matheri. Ũmũthĩ thaa 6 nĩ tũraruta press conference tũnyitanĩte na ũtongoria wothe wa Nairobi, na rĩu haha hatirĩ ũhoro wa thirikari, haha nĩ ũtongoria wothe wa Mount Kenya Region na wa Nairobi, nĩgetha tũnyitane tũtetere mũndũ ũrĩa watũikĩirie kura. Ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nĩndĩramenya mathaa no magĩthiĩte, nĩ ũhoro ũcio wa mĩgũnda ya Alma na ĩyo ĩngĩ ya Del Monte. Njĩre Kĩmani, nĩ hĩndĩ twĩna thirikari ĩrathikĩrĩria kamĩtĩ ya mĩgũnda, na korwo ndĩrathikĩrĩria ona haha ha Del Monte tũtingĩrahotanire. No rĩu nĩ tũgũtwarithia mbara ĩyo na mbere. Gũbuatĩrĩra mĩgũnda ĩrĩa yothe yatunyanirwo na ĩrĩa andũ maikarĩte matarĩ na document. Toguo tũrauga ũhoro ũguo andũ maratharĩrio, ũguo andũ mataraheo legal documents cia kũmiliki mĩgũnda yao. Tũtigĩrĩre nĩ twahũthia wĩra ũcio na nĩ twarehe mawatho mekũhotithia mũndũ akagĩa na document narua, na ũhoro ta ũcio wa succession ũkahũtha mũno makĩria. Na ngĩrĩkĩrĩria, tondũ ũrorete kũnenga, njuge mũthenya wa rũciũ nĩ Friday mweri 27, kũrĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩa njĩrĩga haha meyandĩkithirie short courses kũrĩa Juja, na rũciũ nĩguo mara graduate, nĩ mararĩkirie na nĩ makoretwo rĩu makĩrutĩra wĩra na moko mao, makaruga keki, angĩ magatuma mawĩra maingĩ ma moko. Wĩra ũrĩa ndĩrokire naguo through Koimbũri Foundation ti mbeca cia CDF, nĩ mbia ciakwa cia mũhuko na support ĩrĩa heagwo nĩ arata ta Kĩmani. Tũgathomithia ciana citũ iria irorĩire drugs-inĩ, tũgacicokia kĩrathi, ikagĩa na skills. Ũguo mũthenya wa rũciũ, Kim, onawe mũnyite ũgeni kũrĩa tũkũngũĩre ũhotani wa ciana 500, o tũkĩrikurutaga ingĩ 500 ciambĩrĩrie January tũthiĩte na mbere. Mũrĩrĩ ũrĩa ndamũbundithirie. Tũthiĩte wega mũno, Kim. No ngĩgũikĩria mũico, tondũ nĩnjũĩ ngũhe wa kũhinga rĩ, hinga rĩ, tia kũndũ na ritho rĩũru, tondũ no mũhaka ũkĩhe kanya ga kũhinga. Nĩ ngwenda Kaumbũri, kamĩtĩ ĩyo yanyu, tondũ ndĩramĩsupport mũno, Mũno. Tũrute wĩra na inyuĩ kamĩtĩ ya na ministry ya lands. Kũrĩa kwĩna thĩna rĩ, tũkamũhe information, na inyuĩ kũrĩa mwĩna thĩna rĩ, mũgatũhe information, tũkamenya tũgwĩka atĩa. Na he kĩndũ kĩmwe ngũkũhoya. Nĩ ndakũhoya maũndũ matatũ ma IDPs, ma waruma. Ona waruma. Mau mothe ũthiĩ ũbangĩte. Biũ. Ũcoke sheria ĩyo twauga ya atumia arĩa ma andigwa rĩ, amatigagwo rĩ, wa tũgwĩka wa gatatũ, mwĩte MD Mainga wa Rerue, mũmwĩre amũhe audit, audit yothe nĩ andũ arĩkũ mĩgũnda ya Reru ĩhetwo a, muone ũhoro ũgĩũka ũngĩ. Aya, thank you. Mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩria, na tondũ nĩ ũkũnjĩrĩte ngũhe ndagĩka ya mũthia rĩ, ndũkĩwici His Excellency birthday. Well, reka wish happy birthday. Birthday nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ũkoragwo ũkĩmenya niĩ ndĩ on bonus. Ndĩ bonus-inĩ, mĩaka ya Ngai ndĩna. Ĩnayo. Ndĩna gĩtũmaga gĩcokerie Ngai ngatho. Mũno, Nani mũno sana. Tũkũmũici happy birthday, nĩgetha Ngai amũhe matukũ maingĩ, nĩgetha tũhote gũkũrutithania wĩra na njĩra njega. Ona yaku yakinya ũkanjĩra. Nĩgakwĩra. Wanja nĩ kũmwetha wamwethire? Ũ. Uhuru. Uhuru. Rĩu rĩ, no tũraria mĩario tũraria haha rĩ, ya kuga rĩu rĩ, andũ nĩ moke meke atĩa, marie na macokanĩrĩre rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. We want to reconcile. Ona Gachagua Na nĩ tũtirĩ ũguo, mbara. ithuĩ tũtirĩ na mbara. Na ndĩkĩrie kũrĩa mũnene atĩrĩrĩ, andũ ma understand niĩ ndirĩ na mbara na Gachagua na Riggy G. Rĩrĩa ndaugire tũtige ũhoro wa shares, ndauga koguo tondũ nĩ tũretangatha kwĩ mĩkora. Nĩ Kabira ici tũreneana. Nĩ tũreneana, mebange meke atĩa. Matũnine. No kĩndũ kĩrĩa Kaumbũri ngwenda gũkũhoya, na ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo wĩhoya, nyamũ ĩno ya one man one vote one shilling rĩ, ĩyo no ĩgatiga yateithia Mũgĩkũyũ, na nĩ ndĩrona ĩkĩario nyamũ ĩyo. Mũgerie mũno one man one vote one shilling. Yeah, sure. Ĩyo tũngĩikia tũtikamata no Nĩguo. ũgakorwo wĩ mũnene. Ah, thank you. No akorwo nĩ birthday ũrenda kũwici. Niĩ no wicĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta happy birthday, na o ngĩririkania andũ aitũ atĩ birthday ĩkoragwo o mwaka, na tũtirĩ twaigua ĩngĩ ĩrakũngũĩrwo na njĩra nene ta ĩno ya ũmũthĩ. Ũguo no wega gũkiuga andũ arĩa merutĩire gũthiĩ kũrĩa Icaweri, nĩ ndĩrona keki nene mũno ĩra circulate mitandao-inĩ ĩratwarwo Icaweri. Tũmaririkanie Uhuru ndaikaraga Icaweri. Uhuru nĩ athamire hĩndĩ ĩrĩa Okorwo nĩegũgĩthiĩ. Hĩndĩ no akorirwo nĩ egũgĩũka kwamũkĩra keki, na ngĩgĩũka nĩ ũyũ arĩkĩgera harĩa hakwa nja harĩa Juja. No mũndũ ndagĩcokaga gĩcagi. Tũramũwicĩra Birthday wega. ĩgĩkwo. Ne karibu mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, na ithuothe tũrenda kũnyitithania rũrĩrĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, na ithuĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ. No leader, warora leadership ĩrĩa twĩ nayo ĩratongorio Mount Kenya nĩ Gachagua kana Riggy G. Ũguo tũthiĩte o wega, tũnyitithanie rĩu andũ othe, nao Riggy G na William matũtongorie mĩaka 10, tuone harĩa megũtũkinyia, na andũ aitũ matikariganĩrwo Uhuru ndagacoka gwetha gĩtĩ rĩngĩ gĩa president. Nĩ aritaire. Rĩu meterere leadership ĩrĩa No nĩ ĩroka nĩ ya mũramũbatara Koimbũri na andũ arĩa onake. angĩ. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria, hena andũ akwa manjĩroragĩra mũno kũrĩa Theta, atata Hana, timu ĩyo yanyu yothe nginya wa, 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 wa bypass, mũnyitane wega na tũthiĩ tũthiĩte o wega, mũsupport thirikari na mũsupport leadership ya Juja na Kiambu County. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Mũndũ wetwo Ben Glory nĩ anjĩra ngũgeithia mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ndamũgeithia. Na andũ a kũrĩa Juja. Asante sana Mwesh. Nimeshukuru sana nĩ tondũ wa mahinda macio twagĩa na nĩ tũkwaria icio ingĩ tũkwaria twauma haha. Aya, thank you. Ũguo, tondũ twa consultana. Mĩmegagĩrĩra kĩndũ. No ndagĩka iria tũtunyirwo Eh, rĩ eh, tuma mheshimiwa, hakuhĩ no, no, twathiĩ gũcicokia wega. tuma Aya, hakuhĩ reke rĩu- gũcicokia. Reke twambe tũirĩkĩrĩrie tũkinye hau nĩ tondũ wa mahinda. Ariũ arĩa twĩtagĩra mũthamaki tuma na mheshimiwa Kimani Ngũnjiri thugĩtwo kũrĩa gwa CS wa mĩgũnda. Tuma na mheshimiwa George Koimbũri mũmbunge wa kũrĩa Juja, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, tũgweterera tũigue thaa 7 thaa 6 maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio nĩ tondũ wa mwonjoria wa arĩa me Nairobi na arĩa tũĩ mũno nĩ andũ aitũ me Nairobi. Niĩ ngwĩraga andũ aitũ mahutio no nginya mwenda kũnjĩta mũkabira mũnjĩte tondũ ũnjĩrire ona tukĩra gũtirĩ na ũkabira andũ nĩ matũhithĩire hoiti. Aya, thank you. Nonsense mwarĩ wa ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro na nĩgetha tũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Ndĩnaga na tigwo na gaitĩgiria tuonane. Ngai njega na Ngai atũme inyite moko mũrĩme gũkumia.